Gutuma kiria Kigi. Unaona Kigi? Kigi. Kigi. Na Kihuruta Kiiru. Kihuruta Kiiru bagutumira pia. Kigi gikaga atia? Kigi ukagikorura tariu giukire kiorura kanyumba iria nguthiite ya mwiritu ngina haha kiorura mwitu coria giki kiumana naku Kigi. Kigi. Atiriri mwiroreri uri mwega ni uri waigua maundu maria matumaga mundu arare atari toro akirota na haho ukaigua mundu aracemania na indo funny nginya we ukaigua ni ukwenda rugano ruu kurwithema ndukwenda guthii muno umuthi twina rugano ta ruu na rugamo ro haha mitambo-ini ino nigukurehera mundu o experience maundu maritu muno ona gutuika ni twiriga kuhaya nake akiri na uira na ni egutwira oro riu thutha wa ndagika stari show. Mwiroreri ngwenda gukuririkania o uria ngoretwo ngikwirira wega wa Brico Homes Limited na ngakwira ati ni tukoretwo na project tukoretwo tukianirira haria bypass thutha wa Kamakis kurigania na Gikumari Primary School na project iyo irari ya hau kabere ni tuninite no hena kirathimo kingi tondu oro hau kunyitana hau twina project ingi kea turakwenderia ciringi 800,000 oro riu ari tene citanathira wihika hike niri na andu aingi muno maramicire part 1 kana phase 1 na koguo phase 2 hurira thimu nigetha ngutware na ihenya na cicio itanagithira mwiroreri. Ririkana namba yakwa ya thimu ni 0725 322 726 0725 322 726. Mwiroreri ni twagikinya o tora ndagikwira tukiri na mugani witu muthenya wa umuthi uri mwega ndi mwega leo wetagwo atia? Nditagwo Regina Wanjiru. Sawa sawa. Na nyumite ndonyo njeru. Umite ndonyo njeru. Riu teka uguo mbere ya maundu mothe tamba ugeithie mundu uria ni mwiroreri wa riri wa TV ya Njeru Thiga. Wi mwega. Uria urakwirorera haria thiini mugeithie. Wi mwega. Nditagwo Regina Wanjiru na nyumite ndonyo njeru. Na niko njiarirwo mami itu na baba itu ni mapatire magikua na mami itu athikirwo kaburi ka ndonyo njeru riu na ndonyo njeru ndugwita gutu tondu maici taikaraga kuu. Mamu wanyu mapacire uria munene? Ndi munini ina miaka kindu 11. Your dad? Na my dad matigania na mwaka. Mami akuire mwaka uyu wa 2000 na baba agikua 2001 matigania na mwaka. Ukirerwo nu kuma hau? Ngirerwo ni tata ngathi kwa tata uyu ngathi kwa tata uyu ngathi kwa uyu ngathi kwa uyu ngiona maisha ni mandituhira muno ngiona riu ndeke hacu ngithi ngiandikwo wira wa mamu wanyu magutigire kirathi kiriku? Agutigire wi class 7? Aca mami tu andigire ndi 5. Aya koguo wathomera gwa tata nginya class 7? Okay. Ukiandikwo tuwira twa mĩciĩ? Ngiandikwo tuwira twa mĩciĩ riu ngithi na kuu nja ngithi ngihappen ngigia nda ndagia nda ngigiciara mwana wakwa ni munene niaraingirire secondary. Wauma no wagia nda? Wagia nda wiku? Ndagia nda ndi na guku engineer ndiri o nyiki. Wina miaka igana? Ndina miaka 18. Wina miaka 18? Haya kuma hau riu turenda uturehe nginya riria wekorire guku Naivasha? Riu gikati mwana ngimwira riu mwana ngimutika mutuku wa my sister magikara nake mwana gwituka ni etio ni guka wa muthuru wakwa kiuga rake ritiururagwo ngimutwara mwana ngithi magikara nake mwana aikara na cucu wao ona niwe muthomithagia akaruta tabia no ni ngura akiruta kiratu kiruta burana nduma kuu ri ngithi Nairobi. Ndathi Nairobi ri niguo ndathire ngiandikwo wira nyumba ngikarira ya nyumba miaka 4 kwa mutumia tagwo mama Pero wari mwega muno
Mũthime ũcio ngĩmũratĩrĩ tondũ nĩ thũkũmĩte mbia ici na ngona nĩ njiganĩtie mbia rĩ, reke njige kawĩra gakwa ĩ, niĩ nĩ ndĩrenda kuoika. Akĩnjĩra ĩhĩ Wanjirũ ndũgũtiga wĩra gũkũ gwakwa tondũ wĩ mwega. Ũrĩkaga ũrĩrutaga ngĩambia wĩra wa kwendia indo maticu maya manene mauma o ũguo. Ngĩambia wĩra wa kwendia maticu manene tũindo tũnini twa ciana twa gũthaka kũu twagũragwo mũno. Akĩnjĩra Cirũ ũrĩũkaga ũkaharĩria ciana cigathiĩ thukuru na ũgacoka ũgoka hwainĩ thaa 11 ũkamoya ũkamonia homework ũgacoka ũkamatiga nĩũrĩraga wanjonia maro. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa ndĩrĩgĩkaga ũguo. Niĩ ngĩthiĩ ngĩandĩkwo ngĩcoka na mũciĩ. Ngĩkĩruta wĩra mũthenya wa Friday rĩ, nĩguo maĩ mokaga mũno. Maĩ magĩkorwo nĩ mokire ngĩthiĩ mũciĩ ngĩthiĩ ngĩtaha maĩ. Twĩre ũrĩa tũrehe nginya ũtũrehe nginya gũkũ ũrĩa wokire gũkũ. Rĩu ngĩgĩka atĩ ngĩkĩhĩa magũrũ. Ndahĩa magũrũ rĩ, Friday ĩyo rĩ, tugo shop yaripũkire ngĩka atĩ ngĩhĩa magũrũ. Ndahĩa magũrũ rĩ, nĩguo my brother he my brother ũndeithagia mũno etagwo Simon Mwangi wa Karagita. Ũcio andeithagia mũno ona thaa ici ona mũthĩ ndĩmũhũrĩire thimũ. Mũndũ ũrĩa ũrakwĩrorera harĩa. Mũthĩ ndĩmũhũrĩire thimũ ndamwĩra oi my brother oi ndũmĩra mbia ndĩna mbia cia kũnyua cai andũmĩre. Na my brother agĩũka akĩnjoya makĩnjoya mena sister yakwa makĩndehe nginya gũkũ Naivasha. Mandehe gũkũ Naivasha ngĩũka ngĩtiritwo. My brother akĩrĩha 25,000 akĩruta mũhuko wake akĩrĩha 25,000. Ngiuma thibitarĩ ngĩũka gũkũ ngĩthiĩ mũcindũnyũ njerũ. Ndathiĩ mũcindũnyũ njerũ rĩ ngĩtiritwo ngĩkĩigua wega. Rĩu ndaigua wega rĩ ngĩkiuga nĩ ngũka gũkũ Naivasha. Ngĩhũra mũtumia ũngĩ wĩtagwo Mũthoni thimũ mũtumia ũcio wĩtagwo Mũthoni thimũ ũrĩa akĩnjĩra njũke. Ngĩũka ndoka gũkũ Naivasha rĩ ngĩũka ngĩkĩambia kũhacũ wĩra wa kwendia ngwacĩ na gakũnia ũkuĩte gakũnia. Ngĩambia kũhacũ ngĩonana na mũthuri. Ndonana na mũthuri no ndonanire na mũthuri ndathire kwendia ngwacĩ. Rĩu ngwacĩ cikĩaga kũgũrwo mũno ngĩthiĩ ngĩandĩkwo kĩrabu. Ndandĩkwo kĩrabu rĩ kĩrabu nĩ nĩkĩo twonanire na mũthuri. Ũkĩhika. Na ngĩhika. Rĩu ndahika rĩ ngĩikara. Rĩu ndaikara bro ndahikire rĩ bro niĩ ndiĩyũĩ ndiaigĩte. Rĩu nĩ wahika tũrenda rĩu ũtũrute kuma hau thutha wa kũhika. Thutha wa ndagĩka itarĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria na mwĩroreri nĩgetha rĩrĩ ũtũrutie rĩu kuma hau wahika. Mwĩroreri tũrenda rĩu kũingĩra harĩa ho haha kwahika rĩ nĩkuo rĩu tũkũigua rĩrĩ maũndũ maya ngwĩrire. Eterera thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya nĩ tũracoka. Atĩrĩrĩ mwĩroreri nĩ wegwatĩire gatĩri harĩa Maranda kwĩrire hena kamũgũnda ke hau kega kĩa 50 by 100 ciringi 480. Ndũkahĩtũkwo nĩ deal ĩyo. Nĩ kaũndũ kega mũno kau. Hũrĩra thimũ 0725 322 726. Site visit ngwĩraga nĩyo hĩndĩ. Taitũ cia mĩgũnda yothe ngũrehagĩra haha cirĩndĩ. Kambuni yothe ngakũgwetera cirĩndĩ. Kũrigania na Ketraco substation ĩrĩa ya thitima haha Mara ndagĩka 35 tu kuma Nairobi CBD. Thank you. Ngai akũrathime. Mwarĩ wa ithe witũ twatigĩrĩra nĩ wahika. Rĩu wahika wathire ũgũikaraga Buroti. Nathiĩ gũikara Buroti rĩ ngĩnengerwo Buroti nĩ mũtumia ũcio warĩ Buroti akĩnjĩra ngomborithagia andũ. Ndambia gũkomborithia andũ ngĩkomborithia mũtumia ũmwe warĩ mũkũrinũ na mũtumia ũngĩ. Atumia ũcio niĩ ndaingĩte thĩinĩ wa kĩroho. Magĩthiĩ makĩnjikĩria roho wa Nduma wa rejection. Ti wa andũ? Roho wa Nduma tondũ ndaiguire kĩũndũ kĩanyingĩra ũguo nginya magũrũ-inĩ. Waingĩrire roho wa Nduma waikia atĩa? Ndaikio roho wa Nduma nĩ atumia acio tondũ nĩ mona njata yakwa. Nũ wakwĩrire nĩ waikĩrio nĩyo? Roho wa Nduma wetagwo atĩa? Rejection.
or rejection also ni rejection ndaikirio okay nie gikara gigwa kiundu kianyingirie kuma moto guo nginya kuria maguru-ini uguo riu giakuingiririo marorete aca ti marorete witoro aca ti nditoro ni thamite riu hau riu ngathi handu hangi na handu ndathamania ni atumia acio moka manjigirira maundu mauga kiki mauga nyingatwo broti ndaingatwo so riu atumia ni maguikiria roho ni waiguaga kiundu riu rejection ni gwika atia ukaigua andu matirakwenda andu matanyenda na sasa manina andu ri na huku barabara ni mareka bwana munene niki ni ukaribu niki ndimekite kuna mundu ni athi haraihu nawe yani uragera uguo wi nyiki ona gukuthia ndi nyiki no andu makenyerete tondu ningikiona wira wa kuhura nguo no orona nginya wathi kuhura nguo wona mutima ucio eka ukarigwo niki na nie to ukorwo magikaga uguo ni kiria ni to ukorwo no kwirumwo kawaida iromo wiciria ni ku rejectwo niki kana kwanyu mundu angika ni kumena mundu weciragia niki ni thigagwo niki mekaga ani tuthi na mbere we ni urauga ni waikirio roho wa rejection ni urauga ni we koguo to ndenda warie tondu riri tuigue tuguguteithia atia ndaikirio roho wa rejection nginya mutu wakwa njigua kumatu mahinganite kaigua haya alafu riu ngikati ngithie ngithamia broti ingi na ha rugongo nathamia broti ingi ringi thingira mutumia uma agwa atiri no menya ni ndaikirio roho wa rejection ni atumia angi ndamwira uguo kumbe ndamwithire niwe muru muno agirite nginya mamu wao matigagira nginya mukia marigo kinyamu gitu gikoni kia nigetha unyoroke ogwe makanjigira nginya katoni hau gate ni ngiti kuingira makanjigira katoni nayo ni yake ni ndio ni yake majigagira katoni na ona makiiga ndio na makiiga no nio maigaga ai ni raigirira andu ejina ni raigirira andu na wakiuga niyo niki haya na kiki ingi makuigagira na gutuma kiria Kigi nona Kigi Kigi ndo waigirira nginya igi na Kihuruta Kiiru Kihuruta Kiiru magagutumira pia nginya Kihuruta Kiiru nginya Kihuruta Kiiru nginya Kigi makandumira Kigi gikaga atia Kigi ukagikorura tariu giukire kiorura kanyumba iria nguthiite ya mwiritu ngina haha kiorura mwitu ucio oria giki kiumana naku Kigi Kigi wendu ingiko ni igi cia kawaida na mwiroreri maundu mata ni ndeithio hau mwiroreri ni maundu makoragwo kuo mundu ni atumira mundu uria ungi Kigi na Kihuruta Kiiru na gukiri kimera kesi Kihuruta thaa ici ndirakora nginya gutari ciukaga rina ri Kihuruta icio ngiuka hingo ciothe no cine ndauma uguo na nyumba uguo gukinya na hau gate-ini Kihuruta gigoka kimwe kia rendi gioka kia black gioka kingi kia hoti na kingi kia hoti kioruraga hau ako uguo njama nini ndikionaga ni ndaruta wira wa mana na Ngai ni aranjigua iguru matu-ini njeruthiga Ngai ni aranjigua iguru matu-ini sawa tiga kurira we giika mokothi nigetha mundu uria akuone Ngai ni aranjigua matu-ini uria ndirarigurwo wa mai tondu ni ona thaici ona thaici ndeka uguo ndathi kuu broti undaikira ndona maundu maria mekuo ni urahurire thimu uranjira ati ni magutite nduma manduite nduma
manjikirire Gitune nduma nginya kũmithio ũtukũ ndĩrahota kũhoya ũtukũ ũramaigua othe magĩta maĩ ũtukũ kũmaigua kana kũmona Regina akũmaigua makĩaria magĩita nginya maĩ maragũitĩra nĩkĩ nĩgetha atĩ mũtũrĩre wakwa gũtũra ũguo gagayaga mũtũrĩre wakwa gũtũra ũguo gagayaga ona niĩ ndona wĩra wa mũcara wa mũico wa mweri wa kuma ta 5,000 kana 7,000 kana kĩ njerũ thĩ reke ngwĩre ndirĩ ndona nĩ nyonaga mawĩra ma kũhũra nguo na mbia icio ndingĩkwĩra citiakũ mbia icio ndigũraga kĩndũ ta nguo ndigũraga kĩ tigo mbia icio o ndĩire tu tigo ona ndũngĩmenya nĩ atĩa njĩkaga nacio rĩu wĩciragia nĩkĩ nĩ roho ndaikĩrio wa rejection nĩ ndĩrabatara gũteithio mũno ũhoro-inĩ ũyũ eroreri na mũno mũno ahunjia tondũ nĩkĩo tũkĩrĩ na Regina na no ũkorwo kũrĩ andũ aingĩ mahĩtũkagĩra maũndũ ta maya nĩkĩo ndĩronire arĩ wega tũrehe show ĩno tondũ nĩ ahĩte maũndũ maingĩ mũno na thutha wa kũhe maũndũ mau mothe ndĩrona reke ndĩmũrehe hihi no ũkorwo haha hena mũndũ wĩna ũteithio ũngĩtuĩka ũteithio kũrĩ mũirĩtu ũyũ ndeto iria ahete ona iria atarahota kugĩra haha mĩtambo-inĩ niĩ ndirĩ ndaigua atĩ ũranjirie nginya ngonia ya gwĩthamba nginya ngonia ya gwĩthamba ngonia ya gwĩthamba ũramĩkora hau ngĩti-inĩ yarĩtwo hau ngĩti-inĩ ũgĩthiĩ kuma ũkamĩkora hau ngĩti-inĩ rĩu ningĩ ũkamĩkora ningĩ nĩ ĩcurĩte mũkaya hau ũkĩrĩ-inĩ mũkanda-inĩ ngonia ya gwĩthamba theru biũ rĩu ĩyo ĩkĩrĩ na thĩna ũrĩkũ ngai ũkiuma nja wa ngĩti-rĩ ũkamĩkora handũ hatarĩtwo handũ akũramanya ma ngui nĩwamamenya matũ ma ngui-rĩ matikũraga kĩndũ kĩera ta kĩrĩa ta ithangũ okay nĩ sawa mwĩrore nĩ aramenya ndĩ ndũramenya agathinĩkĩra hau kona-inĩ ngoka ngarĩkoro hau na ira mararĩ ikũnia rĩu maita nginya mũhu na niĩ tigwo ũguo reke nyambe ngũhe ũhoro niĩ njĩrĩka ingĩatinirio ingĩoragĩrwo na ha rũgongo nĩ mũmathai ũmwe niĩ nyumĩte gũthiĩ bata ngauma gũthiĩ bata ngakunywo nĩ nda ngaigua kũharwo na nĩwakĩmenya mũndũ akĩigua kũharwo nginya na harĩrwo nginya barabara-inĩ nĩ ngauma nja ũtukũ na nĩ thaa 8 manjerutherũ thĩga ndekĩrĩte mũbuto na ngekĩra iratũ na ngekĩra iratũ mahana ũguo na thongithi ya mũtwe niĩ ngauma nja ngakora ciro nĩ hinge cierĩ niĩ ngauma ihenya ngatanyana na hau ũguo mbũrĩte tarĩ njake ngathiĩ na hau ũguo ngeteithia niĩ ngĩũteithia mwacimeni ũcio akauma na gũkũ na wacimeni ũngĩ akauma na gũkũ akanjĩra we simama takukata shingo si wewe ndio mwizi akahũrĩra manager thimũ manager ũcio tũkari na manager ũcio akaigua nĩaroka na kĩrathi kuruta nikamwambia mimi si mwizi mimi nilikuwa nimekuja hapa kujisaidia kanjĩra kiki nĩ ũndũ wa hinya wa Jehova na nĩ ũndũ wa guoko kwa Ngai tondũ guoko kwa Ngai gũtwaranaga na niĩ mahinda mothe akĩrwo nĩ manager haya atanjĩra atĩrĩrĩ tondũ gwĩteithia kũu no kĩndũ gĩa kawaida nĩwona gwĩteithia Regina twarie tondũ ndienda gũkũkararia no ndĩenda ũteithio nĩ mũndũ harĩa no rĩrĩ gwĩteithia gũkũ ũreteithia nĩ nda yathũka ĩtiguo nda yathũka-rĩ mũndũ oro wothe-rĩ ona aya marakwĩrorera-rĩ nda nĩ ithũkaga ĩtiguo ciathũka-rĩ mũndũ angĩkora kĩoro gĩkĩhinge-rĩ amwe ona nĩ methiagĩra bata ti kuga gũthiĩra bata nĩ ti kũrogwo wanyita wambe wĩtĩkĩre ũguo okorwo wathire bata tu nĩ ũgĩcoka mathai magĩkumĩrĩra-rĩ ti kuga nĩ atumia acio magũikĩirie atumia acio matikĩirie ũndũ ũcio wĩna connection ĩrĩkũ hau nĩ kuga ndĩrauga
na niĩ mũthenya ũcio rĩ mũthenya ũcio therũ thigari ngĩthiĩ gate-inĩ ndakorire njigĩirwo maĩ na kabũyũ gakaigwo hau na karatathi gĩkaigwo hau kona-inĩ na kahĩĩ kamwe gagaikara hau na kahĩĩ kangĩ gagaikara hau. Rĩu niĩ ndathire ngĩkora maĩ hau maigĩtwo na kabũyũ hau ti gatheru mũno mũno niĩ ngĩũria nĩkĩ ndakora maĩ haha na nyũmba ĩyo gũkũ mũico nyũmba ya gũikara gũtirĩ na ndakora maĩ hau na kabũyũ na nyũmba tũ raini ĩmwe tu raini ĩno ĩngĩ nĩ mũgũnda tũhetwo mũndũ kamũgũnda nĩwanyita. Niĩ ngĩũria nĩkĩ niĩ ngĩigua roho wakwa wanjĩra thebiri yakwa yanjĩra Ngai Regina Wanjirũ wĩmenyerere mũno. Niĩ ngĩthiĩ nyũmba ndathiĩ nyũmba ngĩbuatwo nĩ kahĩĩ gaka gagĩthiĩ nyũmba ndimenya nĩkĩ gĩekire gagĩthiĩ gakĩhinga yaku ti nyũmba yakwa niĩ ndathire gwakwa nako gagĩtigwo gakaingĩra gũkũ kũngĩ kwao kaingĩra gũkũ kũngĩ kwao rĩ menya nĩte gagĩkire niĩ tiguo ndakĩiguire ũtukũ ũcio kũrĩo nĩ nda. Rĩu maĩ mau rĩ mena pia namo connection nĩũrona maĩ mau maigĩtwo marĩ ũrogi aca matigĩtwo marĩ ũrogi no maĩ macio maigĩtwo mahana ta tondũ kahĩĩ kau gokire ta mũthenya ũcio gathiĩte kũndũ kũngĩ ndimenyaga nĩkũ gathiĩte gagĩũka mũthenya ũcio oka mũthenya ũcio gakiiga maĩ macio ho na kabũ na ndimenyaga nĩ mathũire matinyendaga andũ acio. Haya rĩu ĩka atĩrĩrĩ ũikare oro ũguo nĩ tondũ andũ nĩ megũgũteithia andũ nĩ atĩ ũngĩreciria ũngĩenda kwĩra mwĩroreri ũrĩiguaga ũndũ ũcio nĩ ũkũmakagia wĩ kũrĩa ũrĩ ũkaigua maũndũ mau ti ma kawaida. Ngai niĩ ingĩenda kwĩra mwĩroreri okorwo no ũndeithie ũndeithie tu okorwo no ũndeithie na mahoya kana ũndeithie tu ũninire thĩna ũyũ tondũ ona ndiugaga rwĩmbo rũrũ nĩ gũteithia Jaura icokire rĩrĩ nanogia Jaura icokire rĩrĩ nanogia rwĩmbo rũu rwĩkĩraga volume nene mũno tondũ ndũragia nĩkĩ ngũtũũra na mathĩna maya nĩkĩ ngũtũũra na mathĩna maya ndikuona wĩra ndikuona kĩ atĩ nginya Sunday ũguo ngĩthiĩ kanitha ndigekĩra nguo njega njũragia Ngai wakwa karĩ kĩ kĩndaumire hau. Rĩu rĩ kana gaku gakoragwo oro kũrĩa na guka wao Ngai nĩ egũkũririkana. Haya rĩu rĩ tiga maũndũ mau nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩenda kuga ũkũmakagia ũkũiguithagia guoya na kũganda guoko ona nĩ kwambĩrĩria kũganda guoko na ndĩrambĩrĩria kũganda ndoka mburoti ĩyo na kũigua kũmithio atĩ ndatũ kũhoya niĩ ndĩragia maru makwa ũguo ngahoya ngambi kũrĩra atungatĩri nĩ megũgũteithia nĩ makuona haha mĩtambo-inĩ rĩu mũndũ wĩna bata kana mũndũ wĩ harĩa nĩ egũgũteithia. Nĩ ũkũheana namba yaku? Nĩ ngũheana namba yakwa 07 heana namba 07 06 83 44 18. Rĩu ũragamba nĩkĩ? Kĩũndũ kĩu kiume. Kĩũndũ kĩu kiume. Kawakĩgamba mĩtambo-inĩ? Ndikomenyaga. Haya nĩ ũrahoirwo wahoirwo? Na niĩ ndahoirwo wahoirwo waiguire atĩa? Njerũ Thiga akĩhoera. Ndĩrenda pastor rĩu wĩre na pastor ũke kanitha-inĩ gũkũ. Mwĩroreri gũkũ tũrĩ twĩ kanitha-inĩ twaheo nĩ mũtungatĩri
mutungatiri wetagwo Reverend Chege nikuo turi ara ngihituka uguo haria twakioyanira na madamu na tondu kanitha uyu kiri wa murata wakwa ndakiuga ngihoe handu turugame na mwiritu uyu hanini riu guku uke guku wire mutungatiri akuhoere na ni niguo guthingata menye kana urahoerwo na ndoria megukuhurira thimu namba yaku ringi o uguo namba irathoma mwiroreri heana ringi 0706 83 44 18 sawa riu nginya hindi ya tugacoka hindi ingi ni tugukuhurira thimu tugucerere tumenye ni atia na uikaraga hakuhi tuguthii mucii tutikara hanene man tutikara haha hakuhi tuthi tukinye maguru tugwakwa tugwika atiriri tuguka na mwiroreri uria wanyita okorwo ni ukwenda tugacira kwa madam uyu namba yakwa ya thimu ni 0725322726 o uguo irathoma hau na nigetha muthenya umwe tuthi gwake nawe mwiroreri na bakorwo ni ukwenda kunyitanira nake kindly tugithi gwake tugakororo ha live koguo ni tugoka na mwiroreri ni sawa na ni tuguthingata na twitike Ngai ni guteithia ukomborete o haha hakuhi sawa riu ri wajira riu ni kuinuka rainuka direct aya riu ika uguo ithui ni tukwenda gukuhe gatigiti wina kindu gia kuria tuko to niguo ndiraigua ngiorio ni manager witu haria niguo aroria kana wina kindu gia kuria ndina kindu gia kuria mu ugubangite kuria ki guthi kurara uguo ugukite na ngari kana na maguru ngukite maguru haya tuhe namba yaku nigetha nie ngwikirire kanyamu nake mundu ura wi haria ri nake ahota gugwikirira kaira turi gucerera na kamutu na andu akwa 07 0706 83 44 18 uikaraga urio wiki thimu yaku wauga ni 0783 na ni kuingira mbeca kuma M-Pesa ini riu okay aya na ni ndona nake manager witu ni aragutumira nake kanyamu eni no igwa thimu yaku ni agamba uthina wega ukigura kamutu ukiona tigiti nginya hindi wengi na andu angi no megukwariria haha sawa no nduri muroge nwanyita o muthenya gwakia ukaugaga ndiri muroge no ukaugaga atiriri ndina Ngai munene thiini wakwa urathamaka thiini wakwa gukira urathamaka guku thi sawa na wihoere ni no ajoinire group yakwa ya mahoya sawa ni gutugo ikuhoera hau asante murathimwo muno nginya hindi wengi tugicoka guka thii na mbere na kufuata Kihuruta official na ndiramwirire ndina group ya mahoya ungenda kuhoyaga amwe nani no guka thiini wa WhatsApp page uge wandike ritwa riaku hau uge ni ukwenda ku join WhatsApp group turahoya hamwe ara maranifuata session-ini cia radio iria ngoretwo ngithie thank you muno ni muhi ni tukoretwo tukihoya na maundu magekika na wenda ku join group no ritwa riaku ugoithie hau Facebook jitagwo Kihuruta, TikTok Kihuruta, Twitter Kihuruta, all over Kihuruta official. Ngai akurathime.